Arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, bũrũri nĩ ũhĩmbĩirie rĩtana rĩa President Ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kũhanda mĩtĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ rũhonge-inĩ rwa njera Mary Muthoni agĩtongoria mĩhang'o ĩno, gũkũ nake ngavana Anne Waigũrũ agĩtongoria thirikari yake hamwe na mũingĩ kũhanda mĩtĩ. PS Muthoni ambĩrĩirie na gũikia rĩtana kũrĩ mũingĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũgucĩrĩria mbura. Kwoguo nĩ tũroria ona general public ũngĩkorwo wĩna bata wa mũtĩ specific ũrĩa ũngĩenda kũthiĩ kũbanda mũciĩ ta wa matunda, no ũthiĩ facilities citũ cia prisons ta Mwea, Embu, Ruiru, na nĩ ũkũbota gũkorwo ũkĩbota gũkora seedlings iria ũrenda kũbanda. Muthoni ongereire atĩ ĩno noyo njĩra ya kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ ta rũhonge rwa njera nĩ megũkorwo makĩnyita itemi rĩnene harĩ mĩhang'o ĩno. Mwea nĩ tũkoretwo twĩna seedlings ta 10,000, na 10,000 nĩ seedlings nyingĩ mũno ingĩbota gũtũmĩka ona county ngima. Koguo nĩ ngũ encourage even state offices, andũ arĩa mangĩbota kũgũra mĩtĩ ĩyo no magĩre thĩinĩ wa prisons. Rĩtana rĩrĩ nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnene wa rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hamwe na County Commissioner Moses Ivuto, arĩa maugĩte korwo mũingĩ no ũhĩmbĩrie ũhandi wa mĩtĩ na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, bũrũri no ũhote kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Nake ngavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩ Mũmbi wa Igũrũ nĩ atongoririe thirikari yake hamwe na mũingĩ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo kwa President Ndagĩtarĩ William Ruto, akiuga itanya rĩake nĩ kaunti ĩno kũhanda mĩtĩ mirioni 6. Kirinyaga County nĩ twĩrutĩire kũhanda ta mirioni 6, na nĩ twambĩrĩria na happy birthday ya president, kũmwĩra happy birthday na kwambĩrĩria kũhanda mĩtĩ. Ũmũthĩ nĩ twahanda mĩtĩ 1,000, na tũgũthiĩ na mbere tũkĩhandaga nginya tũkinyie 6 million. Arĩa makoretwo makĩgitĩra mĩtitũ maugĩte mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere nĩguo gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Na bee farming, tuko na fish farming, tuko na nursery, na sahii tunatengeneza, tuko na botanic garden in preparation of ecotourism. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.